Ni ihoru thutha wa uhoro gutamba itũra-inĩ rĩa Songoliet geria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ati afitha umwe wa ceceni ya borithi ya Nandi Hills uria urerikana ararutaga wĩra na wabici ya munini wa President William Ruto ni eikitie thiranga-inĩ ĩmwe mwena ũcio na agakua. Na mwĩrĩ wa Ruto mai-inĩ nĩ athambĩri kĩeha gĩkagũmĩra famĩlĩ ya afitha ũcio ũretwo David To ũrĩa nĩ ithe wa ciana 8 ũrĩa maugĩte arakoretwo ainũka gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ na famĩlĩ yake hamwe na kuharĩria ciana ciake igĩcoka thukuru. Kufika karibu kwa mtoni hapo nikasikia anapigia nduru kwa maji ndani. Na alikuwa anajaribu kupiga maji. Nikapigia jamaa mwenye anaitwa DC. Nikamwambia mtu ako kwa maji. Akaniambia tafuta kamba urushie. Ndio at least ashike. Tufurute. Kuleta hiyo kamba nikapata yeye akiingia ndani sasa amekufa. Gutire kurakũrĩkana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa To, ngero ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ munene wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Ali Gitonga. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni askari wetu kutoka kituo cha polisi cha Nandi Hills. Jina lake ni David To. Imesemekana amejitupa ndani ya maji. Hii ni kidimbwi ambacho kilikuwa kimechimbwa na watu wa barabara. Mwili wake tumeweza kurecover na tumeupeleka katika kituo cha kuhifadhi maiti cha Moi Teaching and Referral. Gitonga ugĩte To nĩ arakoretwo aiywo kamera ya wĩra na nĩ ũhoro arandĩkithĩtie ceceni-inĩ ya borithi. Hizo vitu kwa sababu alikuwa amekuja nazo ziliweza kuibiwa, na hiyo ripoti tulikuwa nayo na bado tunafuata. Hatujapata kuzipata hizo vifaa, lakini tunajaribu. Munini wa President William Ruto ndumiriri-inĩ mũtambo-inĩ wa Twitter nĩ anyitanĩire na famĩlĩ arata hamwe na arĩa mararutithanagia wĩra na To gũcakaya gĩkuũ gĩake. Ruto augĩte To nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩhokeku, mwĩnyihia, mũigi mathaa, mũndũ ũrendete wĩra wake na mũndũ mũrũngĩrĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.